Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na ũrĩa watungatĩire bũrũri gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president hĩndĩ ya wathani wa president wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kibaki mwaka-inĩ wa 2008-2013 akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Citizen TV nĩwe ũtarĩirie kĩrumi na kĩrathimo gĩa gĩturwa kĩa mũnini wa president gũkũ bũrũri-inĩ. Kalonzo ugĩte ndũgũ yake na president Kibaki yathimindirwo nĩ ũrata wao wa ihinda iraya oro hamwe na gũkorwo na meciria na muoroto ũmwe wa kũhonokia bũrũri ũrĩa wagũmĩirwo nĩ mbara cia thutha wa ithurano. I think it has to do with the chemistry of leaders. You talk about the first in command and the second in command of a whole nation. But when I became vice president, the 10th vice president, it was not because I was on the same ticket with the late President Kibaki, but it was because we had to form a coalition. Goroguo Kalonzo augĩte ona thengia wa kĩoneki kĩa andĩki a gatiba kũmatia ndũgũ ya president na mũnini wake kũhetũkĩra o kũrũgama na tigiti ũmwe hĩndĩ ya gĩthurano, ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩra kuona hũranĩria mbere a gatiba njerũ yahetũka president wa kana Uhuru Kenyatta na ũrĩa warĩ mũnini wake William Ruto kĩhiko kĩao gĩtionire ũtheri wa itĩna rĩao rĩa mĩaka 5 ya mũthia. You have a president and a deputy on one ticket that if they assumed office, they would be of the same mind. But what did we experience between Uhuru and Ruto? A lot of friction. People like Matiang'i were asked to chair cabinet committees, but Uhuru Kenyatta did not find it appropriate to, to go beyond that and impeach his deputy. Or the deputy perhaps create a motion to impeach the president. But everybody in this country knew. Kalonzo ugĩte nĩ ihinda Kenya metĩkĩre ihiko cia hĩndĩ ya kambeini ticio kĩhonia kĩa mathĩna marĩa matũire magũmĩire bũrũri kuona ikoragwo irio mbathi cia kũingĩra thingira wa iregi na thutha ũcio o mũtongoria akagucia na mwena wake. Let's accept the reality of coalition building in Kenya, that going forward, and I think it's a good thing that leaders do not end up calling the shots, like if William Ruto was to be left alone with only yes men and minus Gachagua, everybody saluting your excellency forever. Kalonzo ugĩte ndigano ici cia kĩũteti nĩ ikoragwo na ũritũ wa mwanya na nĩ ihotaga gũcenjia ndama cia gĩthurano kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra. 2022 elections were heavily influenced by the manner in which the two leaders worked. And so William Ruto and Gachagua, 2 years down the line, they can't even sit together. They can't even forgive each other. Na ikonie kũhagũrwo kwa mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ Rigathi Gachagua, Kalonzo augĩte mahĩtia marĩa Gachagua arakuruhanio namo matikinyanĩirie ikĩro cia mũnini wa president kuonio mũrango. Frivolous, because even if them goes against the letter and the spirit of the constitution, then they hold on. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.